Ona gũtuĩka kaunti ya Murang'a nĩ yambĩrĩirie kwandĩkithia maumĩrĩra mega igeranio-inĩ cia bũrũri, arutwo a cukuru cia mũthingi cia thirikari kaunti-inĩ ya Murang'a matikoretwo magĩka wega. Nĩkĩo MCA Lilian Kabaya ũrĩa ũtongoragia gĩkundi kĩoĩkaine ta Mwangaza Little Leaders ambĩrĩirie tabarĩra ya gwaka library macukuru-inĩ ma mũthingi ma thirikari oro ũndũ ũmwe na kũheana mabuku ma gũthoma. Na ũmũthĩ tũkĩte cukuru wa Kongo-inĩ kũhingũra library gũkũ, tukiheanaga mabuku na desks na kinya itĩ cia gũikarĩra, na nĩ tũkenete mũno nĩ kũnyitanĩra na aciari na arimũ a gũkũ kũ make project ĩno come into reality. Cukuru wa mbere gũteithĩka na tabarĩra ĩno nĩ wa Kongo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. MCA ũyũ akiuga rĩciria rĩrĩ rĩamũgĩire kuma cukuru ciahingwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, kuona arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete nĩ morĩirwo nĩ mathomo marĩa matabanagĩrio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ ũhoro tũkoretwo tũkĩenda gwĩka kahinda kanene kuma hĩndĩ ya COVID, rĩrĩa tuonire atĩ ciana iria ciarĩ private schools ciathiaga na mbere na gũthoma, no arĩa marĩ public schools nĩ marĩ mũciĩ na amwe matiarĩ na mabuku ma gũthoma. Tũkĩona nĩ wega tũmateithie na mabuku na handũ ha gũthomera. Mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ wa Kongo-inĩ Kezia Wanjikũ agĩtarĩria moritũ marĩa macemanagia namo, gũkũ akiuga atĩ ũteithio ũyũ nĩ ũgũtũma gĩkĩro kĩa mathomo kĩambatĩre, mũrũgamo wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ aciari. Nĩ tũrakoretwo na ihinda iritũ tondũ ciana citũ itirarĩ na mabuku ma gũthoma, gũtirarĩ rumu ya gũthomera tondũ na itĩ gũtirakĩrĩ cia gũikarĩra kana metha cia gũthomera. Nĩ tũrakena rĩu nĩ tondũ nĩtũhetwo indo icio ciothe, twĩna mabuku, twĩna itĩ cia gũikarĩra na gwa gũthomera. Kũgĩa na opportunity ya ciana kũreherwo mabuku rĩ, it's a plus to us, nĩ tondũ ciana citũ nĩ tuona rĩu ciĩna resources cia gũthoma na gũtirĩ na kĩndũ na kĩmwe gĩkũgiria mahĩtũke. And we want to say thank you again for everything. We pray that they will come again and again and build a better nation. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kongo-inĩ Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.